Mwaka wa 2002 nĩrĩo Emmanuel Gitau mũikari wa Kiambu ambĩrĩirie gũthumbũrwo nĩ mwĩrĩ, na rĩrĩa athire thibitarĩ nĩrĩo ndagĩtarĩ amũtemanĩirie maumĩrĩra metha igũrũ, akĩmwĩra atĩ higo ciake cierĩ nĩ itigĩte kũruta wĩra wega. Anjirie kuiba mwĩrĩ, kũnogerera gwa biũ, kaigua ndĩrahota gwĩka ũndũ, irio nĩ irarema, loss of appetite oro biũ, mutwe gutura, na hau ha mutwe gutura nĩguo BP nĩguo yanjagia. Na thutha wa mĩaka 3 o agĩthambagio thakame, gũgĩtuĩka Emmanuel acarie mũndũ wa kũmũhe higo ĩngĩ, amu higo ciake cierĩ rĩu nĩ ciaregete wĩra biũ. Bũrũri-inĩ wa India, mami wao, ithe, mũrũ wa nyina o ũndũ ũmwe na mwarĩ wa nyina, othe makĩmũhe higo, no o arĩkia gwĩkĩrwo ciothe ikĩmũrega mwaka-inĩ wa 2005. Maugire nĩ vein ya bastire kũu higo-inĩ, na hĩndĩ ĩyo nĩ collapse na makĩruta higo ĩyo yaibĩte na ĩgabutha thĩinĩ wa mwĩrĩ, na eventually makĩnjĩra maruta metaga nephrectomy. Emmanuel ndakuire ngoro, na mwĩhoko wa gũtũũra ũkĩriũka makĩria ngoro-inĩ yake. Gũkũ thogora wa gũthambio thakame maita merĩ harĩ kiumia ũkĩhurũkĩra ciande-inĩ ciake na cia andũ a nyũmba yao. Ndĩretĩkĩrire wene ũtũũro ndũrĩ moko-inĩ make, ndũrĩ moko-inĩ ma aciari ake, wĩ harĩa ũkoragwo ũrĩ, agĩtĩkĩra thĩna ũcio, na ithuĩ nĩ twagĩire na gũcokwo nĩ muoyo. Ona gũkĩrĩ ũguo, rũgendo-inĩ rwake, Emmanuel nĩ acemanĩtie na andũ a wendi mwega arĩa makoretwo makĩmũnyitĩrĩra nĩguo ambũkĩre ũrigitani ũyũ. Njĩraga andũ nĩ Ngai tondũ no hagĩ understand nĩ Ngai atĩa, but mũndũ mwĩtĩkia nĩ akũmenya, tondũ mbeca icio nĩ nyingĩ mũno. Ũgĩtara dialysis Kenyatta nĩ 5,000, nĩ thambĩtio Lions dialysis nĩ 7,000 per session, na rĩu nĩ maita merĩ nĩ 14,000. Karen Hospital hena dialysis ya 9,000 na ya 15,000, na thambagio ya 15,000 maita merĩ, hizi 21. Igũrũ rĩa dialysis, no nginya Emmanuel amerie mbũrũgũtũ 15 cia ndawa o mũthenya nĩguo kũmenyerera mwĩrĩ wake na arore kĩrĩa gĩothe ararĩa. Kũringana na ndagĩtarĩ John Ngigĩ, mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa ũrigitani wa higo thibitarĩ-inĩ ya Kenyatta, ũnyui wa ndawa ici kwa ihinda iraya nĩ ũthũkagia mahĩndĩ. No ũndũ ũyũ ndũcagũrĩte Emmanuel, kũrĩa ũmũcenjetie mũigana na mũmbĩre wa kĩũga gĩake na njĩra nene. Nĩ itumaga mahĩndĩ mahũthe, ũkona mũndũ ahũthĩte mahĩndĩ mũno, ũkona mũndũ nĩ anjia no ainĩke ihĩndĩ, kana mũndũ nĩ anjia kũinama. Rib cage no ndarĩ mũndũ rĩu ĩkathiĩ ĩnyihĩte ũũ, rĩu ndiĩ ĩkanyiha nginya ha. Ndagĩtarĩ athiĩte na mbere kuuga atĩ kũrĩ ikundi cia andũ iria irĩ ũgwati-inĩ makĩria wa kũnyitwo nĩ mũrimũ wa higo. Na mũndũ wĩna diabetes, harĩa angĩkorwo arĩ, akamenyaga ena risk ya kũgĩa mũrimũ wa higo. Mũndũ na mũrimũ wa blood pressure akamenyaga ena risk gũkĩra mũrimũ wa higo. Mũndũ ũngĩkorwo family yao he mũndũ ũngĩ wanagia mũrimũ wa higo, nĩ ekwenda nake amenye risk ĩyo ĩho. Korwo wĩna thĩna wa obstruction, rĩngĩ ndũthugumaga wega, wĩna prostate yako mũndũ mũrũme, ona nĩ ũkwenda ũthiĩ ũscreen ũrorwo kana wĩna mũrimũ wa higo. Na screen nĩ kaũndũ kahũthũ mũno, o gũthiĩ kũneana mathugumo, magathimwo, makarorwo kana mena rĩngĩ abnormalities kana mena protein, maruta macio. Kaingĩ, andũ nĩ marigagwo nĩ ũrĩa Emmanuel atoretie gũtũũra makĩria ya mĩaka 13 atarĩ na higo. Nowe augĩte thiri nĩ mahoya na gwĩtĩkia Ngai. Wanaigua andũ a higo matitũraga. Andũ maiguaga 14 years makauga tondũ andũ ao kuona onaikaria mĩaka 3, but nĩ njugaga nĩ grace ya Ngai na gwathĩka. Mwandĩki ũmwe nĩ acabithĩtie ibuku igũrũ rĩgiĩ mũtũũrĩre wa Emmanuel nĩguo kũhe mwĩhoko arĩa maragerera njĩra ĩyo.
Arehe rugano rwa mundu thirire maundu-ini maingi ta maya ni ukuona andu ni matuika encouraged na mundu akona kweli towe wiki urathire maundu-ini ta maya kuri andu angi mena thina nginya muingi gukira uguo. Kwa ihinda riri mathibitari maingi ni mahete arwaru a higo mweke wa guthambio thakame hatari marihi kuhitukira kandi ya NHIF. Thibitari-ini ya Karen nikuo Emmanuel amukagira urigitani wake maita meri hari kiumia. Kaba kwa avoid guka kundu ta guku miaka yo 14 ngoretwo ngiriha guthuguma no inyue muhetwo kiheo kinene ni Ngai undu wa bure ati undu uria ungika ni guthugume no kunywa mai unywe mai uria kwagirire ngirathi 8 cia mai na after that ugutia mwiri waku na uhote guthuguma na higo ciaku cikare wega na ndungionana na maundu ta maya. Kaingĩ na kaingĩ nĩ rĩrĩa tũririkanagio kunyua lita 2 cia maĩ kana ngirathi 8 cia maĩ o mũthenya. No hihi nĩ tũmenyaga kĩrĩa gĩtũmaga twĩrwo ũguo. Gĩtũmi kĩnene gĩa gũkorwo tũkĩnyua maĩ macio nĩ atĩ nĩmo mateithagia higo citũ kũruta gĩko gĩothe kĩrĩa kĩrĩ mwĩrĩ-inĩ na ningĩ kũgirĩrĩria mĩĩrĩ itũ kũnyuĩka maĩ. Na mũthia wa ũhoro tukahota kuhurana na mĩrimũ ya higo kaimana. Ngĩribotera Inooro TV kuma thibitari ya Karen, ngetwo Karo Kinyugo Mwaura.